Mama Gitau. Anarega kunjethera wira Nairobi niguo ndikegune ri. Riu ndi Nairobi ngiina turi Mbote wega na ciana ciaku no bangi iragucia gicagi. Mirika. Mirika niki arekire tondu hau hena andu ndigua ngitemwo. Mirika. Ndurari na TikTok account. Asa ndirathondekire TikTok account last week on Tuesday. Mbote na he ndu wandikire Facebook ni yaku. Ataiga TikTok ni atumia. Ni ndirari TikTok personally tondu TikTok ndona ni reka utumia fulani ni reka umama andu ingi society-ini ri maundu maria maragia timo maundu maria mekaga mundu arahunjia mai no anyua kegi aranyua keiru Ke braki. Riu ri Andu andu ni merete indo ici. Fio. Guka witu reke njuge ona ko interview ma Frank. Guka witu. ndirathondeka Tamahe horo. Matigega ni maheni. gekiragwo mai maindo Gitu. ibiririki ndege. What do you mean? Bereke ngwire. Nona guka itu athondeke. Oa maiguite uhoro ndeja wacambire ugithii ukina uhoro ucio ukorwo wi andu matiramenya. Gwitu athondekire gibiribiriki kiombukaga. Na kiari na gekiragwo makeruro. Nigetha gikiate. Andu maigaga mai maindo. Ruwa andu ni guthukia ni makeruro. Na gikombuka. Gicui gia kiria? Kia githeri. Igekirwo. Igekate igabiririka. Ruwa thia okwa mundu mucimuci. Murugire githeri. Na tariki hena undu tariki ukwirigagirira no tukurie na ni twariganirwo na ni ukwirigagirira no utwire. Tana kinjuria ka ndi muru. Mama Gitau. Anarega kunjethera wira Nairobi niguo ndikegune ri. Ndi Nairobi ngiina turi Mbote wega na ciana ciaku no bangi iragucia gicagi. Jimmy. Aregire na igana riakwa ngomeno. Ndugu kirari kia mai. Irani wira. Nĩgakiuga tata jathi. No wendia njaga. Endia biũ. Karibu sana muno muroreri wa Nyarari ya Murang'a udumwe na Andeya FM ngunyite ogeni na ngehoka ukiri thayo na otogwo rakiona ni ndikite gukorwo tugicemania na the trending Mama Gitau ni Mama Gitau uguo niguo andu ingi maramwita no etagwo Francis na atrendete na rwimbo aragikorwo kiuga Mama Gitau no agire kunjita yes no tuko tukiaraniria nakio muthigurikane ni njagwo Nyarari ya Murang'a na tutananyita mugeni witu ogeni mundu wikaine ta akamiti ambia tugaithie. Nyita microphone kana nyita ndimenyerete. Okay, thank you muno murori wa Nyarari ya Murang'a na kuri mwena wa Aini FM. Nyo muthi twakinyitana na muthui Uratrend araita kuri mwena wa tikore ta Francis Karaoke na ni agitwira niki ningi maroranirie na mama wao na tukimenya makiria na gigicokia mwaro kwi mundu wetirwo Nyarari ya Murang'a niga tugire interview. Karibuni sana na muririkane ku subscribe to these amazing channels. Karibuni sana. Yes. Hatari kuria marigu. Twambe tunyite mundu gwitwo Francis ogeni. Karibu sana. Wambia ugeithie mwiroreri. Asante sana. Andeya FM na mundu gwitwo Nyarari ya Murang'a. Na ni mwe Nyarari. Ni ni njitagwo Francis Karaoke. Ani ni ndiramwira atiriri. Mama Gitau. Ona arega kunjita Nairobi niguo ndikegune ri. Niki kurathi na mbere. Riu ndi Nairobi na no ndiraina turi Mbote wega. Kwani twaima aria tuma. Agetwo Francis Karaoke. Francis umite ku? Ni njiarirwo kundu gwitagwo Ndeia. Ni muthuri wetagwo Cege na mutumia wetagwo Njoki haria Gicungo. Eni. Wow, kwagwa we wikanda ya Ndeia. Ni gwitũ ni Ndeia. Ni utakanda eno. Utakanda eno ya kuria uguo Ndeia. Na thikũ ici Ndeia ni kurauma andu we. Giciona ni anga nikuo gucoka mwena ucio ni kurukoretwo gukiuma andu by the way mena marathio na mbere na gutherema ndiakemenya kana Ndeia ni kaundu gekuo ni tonete mundu wikaine ta Mbote Ndeia FM Rajibanema ayothe maumite Ndeia ka Ndeia no nyende tutanakinya maundu maini maya maku tutaririe Ndeia niki gikuo niki andu turakiria tukuga atia niki undu kana niki eka tuge no uria mundu ni andu kwimenya na gwakorwo ati ni uri kiheo na gakigeria kuna na muno makiria no ngwete ni kuga atiriri kuna ati kwina andu angi maumite Ndeia na mahotete gukorwo mena igweta na makonjorithia heo cio ri ni kuratuma andu aria me thutha ona magerie muno tondu wakirora mundu ta Mbote ni mundu wina igweta na ni mundu wakirora ni aratunyita guoko wega
ona no waciraga video wakwa ka mbere niguo ngimenyeke Wow. no ndikiuge no ndo akorora uguo kona kwina iheo ingi njega koguo na ini aria marenda kuina mona mba nima makona ni mundu no aine. Yes. Wow. Kamete By the way ri to ni jemu irori ni ugututeire ka intro no ni gwenda utwikire ka patio kanini nira mundu amenye biu no ayete uri otuite itua tumama Gitau ndegwika ona thayo ma Gitau ndari na thayo by the way na thayo hari na TikTok andu mamukirite horo ucio wega makiria tatuhutirie aya ndai na gigatiriri sorry Mama Gitau onara ya kujenga wira na yote ni kuandika ndare udena ya fitina kwa bota kana sasa kuna kazi yangu siaje sagi Mirika nä kä arekire tondå hau hena andå ndaigua ngä temwo Mirika no mahu araruta atä rä rä nä å rä mama wä tagwo Gitau by the way to start with tondå sorry mwä roreri kana gakona no tå kanyite å guo ngå ciria nä kareka atä wambe tå tarä ria atä rä rä nä å rä na mama wä tagwo mama Gitau kana either aniko yako na gacoka akona video te akarigwo ta mwana witå agå rå kire kana nä kä ndirä nake nona korwo ndä nake angĩona rĩ nĩ gũkena ngĩkena. This is content. Ndirĩ na is it a true story ati gukorwo we ati ha ũratarĩria thĩinĩ wa climax karibu karathire mũno rĩ ati gukorwo nĩ wathiĩte ati mama wanyu Gitau nĩ arĩgire gwĩtĩra wĩra Nairobi na ciana ciake nĩ bangi iranyua kau nĩ ũhoro wa ma ĩyo nĩ content no rĩu ũhoro wa uncles nĩ meragĩra mũno ciana cia masista mao nĩ mekũmethera mawĩra na kĩ ũcio nĩ ũndũ wĩ society-inĩ no ũguo ti kuga atĩ kwĩna mama itũ waĩkire ũguo tondũ actually ndĩ Nairobi na ndĩrakĩruta wĩra aca no korwo nĩ agĩgwĩtĩire no ngorwo hena mama akwĩrĩte Kariuki warĩkia cukuru ũkandehera maratathi nĩ niĩ nawe toguo ndaiga it's just content niĩ nĩ harĩ koguo ndwanagerera kaũndũ ta kau aca ndigereire njĩkĩte ũguo njiarĩtwo kana aciari akwa arĩ na manko makwa rĩ wĩtagwo ũihwa rĩ nĩ andũ ega mũno na nĩ andũ ũgĩ ũguo ti andũ oru koguo niĩ ona ngĩaria maũndũ maya ndĩraria based on what I see from the society. You see from the society. Na how did you come at ukorwo nĩ ũkwanjia gwĩka content creation nĩ ũhoro wa like nĩ ũgũta behind the scenes nĩ ũgũtarĩria hanini ũhoro wa ũrĩa wonete but how did you start tondũ ũmenyo wa mbere andũ aingĩ nĩ marona kwĩna andũ mareka content creation na makanjia gwĩka na makaga gukorwo magikinyire tondu makaga views makaga andu maramukira content ciao. How did you think ati ni ni kwanjia content muthenya umuthi na ureciria reception ya content yaku ikorwo hana atia? Like njuge kuringana na uria njikaranĩtie na andu ri nĩ ngoraga mũndũ nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ hihi nawe ũngĩka content no ĩrĩe ũngĩka content no ũteithĩke ũguo ngiuga ngerie na ngĩgeria. Good thing is niĩ ndarĩkia gũpost content yakwa ya mbere ũguo already nĩ yoirwo nĩ Mbote na agĩshare and from that nikalipuka nikajulikana hivyo. Okay, watutarĩria andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩkwĩra ũngĩka content rĩ no ĩthiĩ but now I know ni wari tarige na ideas nyingi cia the kind of content ĩrĩa ũngĩenda gũkorwo ũgĩka. Nĩkĩ kĩa gũgucĩrĩria gũkorwo ũgĩka content ĩno ya rwĩmbo because no wĩke content o ya kwaria although harĩ ona ingĩ ũrakorwo kĩaria ya mbere wekire ĩno ya rwĩmbo nĩkĩ? Reke njuge niĩ nĩ nyendete nyĩmbo mũno especially nyĩmbo cia Gĩkũyũ zile ngoma za Kikuyu hardcore nĩ nyendete nyĩmbo icio mũno na nĩ njiguaga aini acio nĩ magwetaga ũkaigua mũndũ nĩ ageithia na wakinya ndĩarĩ ũngeithĩrie kamĩtĩ ngĩambia kuga ũndũ ũcio mũndũ angĩuga wĩ ũndũ funny auge kaũndũ kangĩtũma andũ matheke no kaingĩrane na ngiuga ndĩkagerie ndageria kambere na ngĩgapost nĩko gaka. How was the reception? Kwanja ta TikTok rĩ marakorwo magetereire ũguo reke njuge andũ nĩ manyamũkĩrĩte wega na no ngĩcokirie ngatho. Na ndĩrona TikTok yaku nĩ njerũ ndũrarĩ na TikTok account? Asa ndĩrathondekire TikTok account last week on Tuesday. Mbote na he ũndũ wandĩkire Facebook-inĩ yaku atauga TikTok nĩ atumia. Niĩ ndirarĩ TikTok personally tondũ TikTok ndona nĩ ĩrĩ ka ũtumia fulani nĩ ĩrĩ ka umama na ngetĩkĩra welcome to the club. Rĩu ũndũ ũrĩa ngiuga rĩ akorwo TikTok nĩ ya atumia rĩ njetherwo kamithi kandĩkĩtwo Burajo wa Ndeia. Burajo wa Ndeia powered by Mama Gitau. Wow, nĩ tuonete thutha wa video gũkorwo ĩgĩtrend mũno rĩ Aini nĩ makoretwo makĩrepost video na njĩra nene mũno angĩ maragwa na mĩtheko nĩ kũrigwo ũndũ ũyũ rĩ mwanake ũyũ areciririe atĩa hena ũtarĩngĩ mũkoretwo mwaranĩrie nao kana Aini makoretwo makĩhandle situation ĩyo atĩa?
Reke njuge Aini manjoete na njĩra njega mũno na ndĩrona kũrĩa TikTok kuna maita maingĩ ndĩrakomenterwo nĩ Aini ingĩ mũno, kuna Wanja Sali, kuna akina Kamoko, nĩ nyonete Joy wa Macharia, nĩ nyonete akina etagwo Smart wa Mamu, na ngona andũ aya nĩ maroya kaũndũ gaka ge kaũndũ fun na magathi na mbere ona magokona ona Facebook makanikomentera na ngwĩciria nĩ kaũndũ kega na magashare na angĩ mageka nginya challenge. Wow. Na in your life Ray, andũ nĩ makwĩra wĩ funny, have you ever nĩ ũrweka tarĩ cukuru wĩ cukuru nĩ wakona horo wa comedy kana no ndĩ cukuru kwanja secondary? Reke njuge nĩ ndarĩ comedian kĩrathi gitũ, nĩ ndathekagia andũ ũguo kidogo no ndakinyira handũ ngĩambi kuona no korwo ti kĩheo nakĩo no wana ngona. By the way rĩmwe no ũkore nĩ wana wĩnaguo, ngĩona ta rĩngĩ tarĩ na wana ngĩthi ndathi college nĩ ndapuzire na ngĩriganĩrwo nĩ maũndũ macio. Na niĩ ndĩ mbere mbere kuona rĩ ndamenya wĩ funny nĩ maũndũ marĩa wandĩka Facebook yaku turirio mũndũ ũikarire weciria atĩa maranganga etagwo Chris Brown anga nĩ wandeaga kũ mara kĩrĩa but professional other than horo wĩgie content either tondũ makumenya na horo wa content we professional kĩ wĩka? Reke njuge ndĩ raini-inĩ ĩno yanyu ona niĩ ngoragwo ndĩ media technologist na ndutaga wĩra wa gũ-create content, ngoragwo na NGO ndĩma-creatagĩra content, koguo rĩu no ndĩkiuge nĩ ngoretwo ndĩkĩrĩ o media-inĩ. No harĩa ũtakoretwo ũkĩenda kuonekana mũno ũkoretwo behind the camera. Na nĩkĩo andũ ndĩrona comment section makiuga nĩkĩo ũrashoot video nĩ thimũ ĩrĩkũ ũroya nayo ĩ clear ũguo nĩ content yendaga kĩndũ clear andũ maka-discipline. Ũguo nĩkĩo nĩ ũhĩgĩrĩire mwena ũcio mũno. Ũcio nĩguo ũgo wakwa. Ũgo waku. Na tondũ no igano ndwarĩ TikTok nĩ ũraingĩrire, Facebook nĩ wakĩrĩ kuo kwanjia hĩndĩ ya kĩrĩa nĩ ũratanya gũkorwo ũkĩingĩra other social media platforms ta YouTube ũigua ĩrĩa ũigua content creators makĩrĩ ho? Njĩkĩte ũguo ndĩna ka channel ka YouTube ndĩra-creatire this weekend, nĩ ngwambia gwĩkĩra content tuge this week maita kwa maita. Apart from gũkorwo ũgĩthondeka mũcibi apart from gũkorwo ũgĩthondeka content na tũrwĩmbo rĩ, hena video ingĩ ũrakorwo ũkĩarĩrĩria maũndũ fulani. Ta rĩu hena video ndĩrakorirwo ngĩona ũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ body shaming, ũgacoka ũkaiga about ige ũrĩa nĩ mirika ũrahetũka na ngĩmwona ona ngĩkĩra body shaper, you know ĩtagwo ũndũ tũmĩtaga tena gĩthũngũ sarcasm, ũgakora nĩ ũreka maũndũ macio ũguo naguo atĩa? Arĩ nguga atĩ reke njuge atĩrĩrĩ, andũ aingĩ society-inĩ rĩ maũndũ marĩa maragia timo maũndũ marĩa mekaga. Mũndũ arahunjia maĩ no anyuaga kegi, aranyua kĩirũ kĩbraki. Rĩu rĩ andũ arĩa nĩ merete indo ici biũ. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ no ndĩwĩke wĩ content na ndĩwĩke ina comic way nyone kana nĩ ũkũrĩa. Na nĩ kwanja karĩa gakũhĩtũka mbere ya kamera gakũrakara andũ makaricivire wega mũno. Na harĩ kangĩ ndĩronete wĩkĩte ka arũme aingĩ makoragwo marĩ igoya biũ, agacoka hakĩhetũka kĩnyamũ nĩ gĩtũ kĩrahetũkaga nĩ kĩũra. Ũreta nginya mami wanyu? Ndĩreta nginya mami. Na nĩ ũrera arũme ũrĩa mena guoya? Nĩ mahanĩte andũ aka. Na kwĩra kĩrĩa andũ manyitane nĩko kau kanĩ karĩkũ he kangĩ aiga andũ angĩ Gĩkũyũ agatuĩke atĩa karĩa ga Gĩkũyũ tũnyitane anga tũkona ũrũmwe tũtige marakara. Tũtige marakara nĩgũkorwo tũkĩhiũkĩrwo mũno ngacoka ngahiũkĩrwo. Kũhiũkĩrwo ũguo nĩguo andũ mekaga. Ũndũ ũrĩa ũrarĩrĩria tiguo we wĩkaga, we no kwĩrorera andũ ũrĩa marĩkaga. Ũbatiĩ kũ lead by example. Wow. Koguo kĩu nĩ ta kĩonereria gĩa kwĩra andũ we maũndũ marĩa ũraria reke ũtuĩke kĩonereria, ti gũtũhunjĩrie na hwainĩ nĩwe ũrathiĩ kũhinga kĩrĩa kũrĩa ũguo atĩ wathiĩ kũruta Amerika mahu we mirika nĩ magũcaba. And by the way ngĩrora thĩinĩ wa comment section rĩ through to video tu ũrakorwo ũgĩka rĩ ndona andũ nĩ maraiga mama Gitau nĩ aracaba moko-inĩ maku kila time mama Gitau. Renda rĩrĩ ko no kũhotekeka ingĩenda kũ-base content yakwa na ĩkorwo ĩna marĩtwa marĩa ndĩraikara ngĩgwetaga mara kwa mara, tondũ ĩyo no ngwĩciria nĩyo njĩra ĩrĩa njega ya kũmenyeka, tondũ ndingĩgweta mama Gitau ũmũthĩ rũciũ ngĩgwete mama Mbũrũ. Mama Gitau kũrĩa ũrĩ wĩtĩkĩre kwamba na mirika na ciana ciao na ciana cia mama Mbũrũ
ngoda kuria iki before that no igani wako no comedy ni na ni ugitumira thimu na ni urakiri kuri go Facebook no wonaga na mbere yo tiga rugo ko wina channel yaku ni uraingira TikTok kwirora videos ndio ndaingira TikTok ndio wera rakina video ndio ndakode TikTok no ne njiguaga ni kuri TikTok na riu ni ndikiri na andu ringi turarutithia nao wira ngona ni mendete TikTok muno kwaje ko very addictive niguo ni kimu turamuona guku ati kinya mundu ngona ni agura ring light na ni mundu rume ngona na kaumama riu ni go tukuragia atiriri like no sio but okay Facebook tono wake na comedians ni ariko comedians ariko acio ngona okaiga by the way adon manaruta wira mwega onako tarige ndo esirite okorwo ati no tuike ta oi ukona huyu mtu anafanya comedy poa sana. Okay, kejuga ni hena ndiagite andu ra ndano na comedy ciao ndingiona cia mbere na kukunene biu ta kihenjo na riu ni njokete riu ngona ngona andu ta Mbote ukona ati mundu ucio ndabocaga mundu ucio akoragwo funny naturally ngona kaundu kau gekega muno na ngona hihi ni no hote kwaragia uguo ngakenia andu ona ringi tegũbocia undu ucio. Yes, ni ureka wega muno by the andu ni tuonete ni marakenio niwe muno makiria apart from riu andu aya ithu ya na guku njari family yaku wina family na maroerera undu uyu uhana atia kana ni makuga riu we ni wora njira kana ni magugwitikira brother yakwa ngoro ni rahorire thimu iranjorika ndambiri kugucia bangi na mbego no ndirakugucia bangi maici bangi ndire ndirambia kugucia arakoririo gucicia na ndurika kwambe tikugucia bangi asa no ndikambe kugucia bangi yaciari nao ni monete video ino na makauga ni kega muno thi na mbere yo guo. Wow family yaku riu mutumia na ciana hi yuke kana ukire single kana girlfriend ri arauga atia ni aragu support angikorwo that is eho ucio no arandorera kana kamera ni ra focus. Wow ni koguo ri so she's your number one supporter. Yes, wow kukuya content yo wa mbere akaba gutheke wa mbere ena taru turia tungituete akaga gutheka akanjira kau ni ka wana ndugatinde ga post kau gatingiria gatikuria kau itaratheka aiko ndaragetikira ona ucio wi hau nja ndangigetikira but we are doing very well ni hinya muno itikakina favor ya Ngai gukorwo ati mundu ukianjia wika kaundu gagetikirika na kuunja andu ngina thiku ici ni maraka ati mareka maundu weird muno crowd chasing ati nigetha mage numbers na koguo ni favor ya Ngai na keep doing what you are doing na mbere iko sana andu ni maigua ni ndeia ni product ya ndeia na reke ngwire mwiroreri andu a ndeia ndiramenya thutha uyu ndeia niki guthiete na mbere na ndeia angikorwo ndanaigua rugano rwa ndeia rutigwikanaga biu by the way ni kundu gutari gukuru no kwa ndagika ino ndeia ni gukurite kuma mabarabara shopping center andu aria mareyukiriria akuma ndeia ni andu ega biu tondu ni andu aria njamanitie nao a ndeia na arata kwa ndeia ri ti andu oru ni andu ega biu na ni andu arathime by the way you guys are favored muno na indicator Riambere ndeia kari ya funda gwikirwo indicator uguo bene ndigwa ngumo ya guka witu guka witu reke njuge onako interview ma Frank guka witu ta mahehoro matige ni maheni gekiragwo mai maindo gitu ifiririki ndege what do you mean bereke ngwire nona guka itu athoreke oya maiguite uhoro ndeia wacambire ugithii ukina uhoro ucio ukorwo wi andu matiramenya gwitu athondekire gibiribiriki kiombukaga na kiari na gekiragwo makeruro nigetha giki andu maigaga mai maindo ruwa andu ni guthukia ni makeruro na gikombuka kia githeri igekirwo igekate igabiririka ruwa thia kwa mundu mucimuci murugire githeri what do you mean andu na wirure makianjia kumwenderia uguo kumwenderia na thoguru nio makire kugira ndege riku guka itu ndakurengo maguru moko ndakana thondeke ndege ringi akiuga aca ni ngutia guthondeka actually ni horo it's a true story kumande andu ande ya ma comment hau maige true story no ni dio guthondeka gibiririki uthondeke rure invention yo tiyo kire family ine ndeia FM kwa the media ine you see it's a family of invention and okoru no akigwa neighbor vitu ri ni Frank
So he's your neighbor? Ni neighbor. Mwiroreri ona arianga nĩ ngũcera ndĩia no na ithuĩ andũ a Kambiti tũtitigĩtwo na thutha andũ a Mũrang'a kũrĩa Kambiti ĩni nĩ gwĩtĩana kwao by the way mũndũ nĩ akenere kwao tondũ ndarĩ na kũngĩ mwana wa kahĩĩ nĩ ndekĩhika mũndũ no nginya rĩu we no ume kwanyu Kambiti ũkĩhike ndĩia no na kũhana ũguo rĩ niĩ ona niĩ no ngenagĩrĩra Kambiti tondũ andũ a mbere cash crop ya Kambiti nĩ maembe na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩ makara mehendagia iwe nĩ kũrĩ makara mehendagia mũikamba ũrĩa wa kameme oya nasa wacha nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Francis. Okay, hihi gũka gwaku nyenda-inĩ tondũ nĩ ũkoraga andũ angĩ nĩ manjia content yao mũndũ wa post na akorwo atĩrĩ ndaramenyekana na kũu nja breakthrough yaku ĩrokire ihinda rĩrĩkũ tondũ ĩrokire in a very short time ĩrokire breakthrough ĩrokire atĩa? Reke njuge niĩ no nyathire gũcokeria mũndũ ũgwĩtwo Mbote Njogu ngatho tondũ ndapostiga video yakwa ka mbere ũguo ona gatarĩte ũrĩa kabati kũrĩa rĩ nĩ agashare nĩ agũsupportire ona nĩ wambire gũkũbelieve nawe nĩ ambire agĩshare video yakwa na thutha ũcio ona ataninĩte ithaa agĩshare video ĩngĩ yahanire ta he green light kĩhe green light akĩnjĩra thiĩ mũno na ndaposti agĩcomment hau akiuga content nĩ njaga ngina mbere ndaiguire ndakena mũno na no njuge ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte ĩmenyekane actually tondũ ani post ũguo nĩguo andũ mambiri kũni follow rĩu mani followete mũno Mbote Njogu akĩrĩ harĩ arĩrĩ akĩigwe represented wega mũno na nĩnjũĩ na arĩa angĩ magĩgũsupportĩte ndonete Joy wa Macharia ekĩrĩte kamoko nĩ ekĩrĩte by the way kamoko nĩgetha Joy ekĩre challenge ĩyo nĩ kamoko ndonete wa post ka challenge ĩyo acio angĩ makĩoera rĩu awanja acaria ciothe na tũgakiuga nĩ Ngai man nĩ Ngai na nĩ gũthĩa na before Mbote agũciire nĩ mũwaine na Mbote at a personal level kana no gũkũ mĩtandao-inĩ Mbote no kuona no ũguo tondũ tũkĩrĩ andĩia no tũkorwo twanona no ũguo rĩngĩ twananyua kĩirũ handũ na andũ andĩia nĩ mwendete kĩmbũraki inyuĩ no njuge right man hand mũmburayo mathiaga na Mbote nĩ tũyaine mũno nĩ kabĩcite gakwa koguo ona kana njĩra nĩ create content na ngakorwo nĩ ngakĩoerera nĩguo ndĩrakĩrĩte. Wow, mũrori-inĩ waigua ũngĩkona hihi mũndũ nĩ areka wega ndũkanagie atĩ ndikũmũsupport atĩ nĩ agũka angĩre ta rĩu Mbote nĩ mũndũ igũrũ mũno na ona Mbote ambĩrĩirie tene mũno ona ihinda rĩake rĩa kũmenyekana rĩngĩgoka nĩ gũkinya nĩ akĩte video nyingĩ no aronire nĩ wega oya mwanake ũyũ amĩige hau na tuge no tawe ũtoguo wakorwo watarĩria ũratekire party arateithia nginya we at least ũkorwo ũgĩkĩmenyekana so Mbote Njogu twagũcokeria ngatho nĩ kũnyitĩrĩra njamba ĩno ya kwanyu ndĩia. Yes. Na ndirakĩmenya hihi andũ kana nĩ maragũkinyĩra maybe through ndirakĩmenya kana nĩ wĩkĩrĩte namba ciaku cia thimũ na kana nĩ maragũkinyĩra through brands kana hena o magũkinyĩrĩte na kana ona no wende gũkorwo ũkĩrutithania wĩra na brands nene mũno. Reke tuge atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũthũire warie ũkunderu nĩguo ũtendetwo koguo ndingĩthũra kũrutithania wĩra na brand o yothe ĩrĩa ĩngĩyumĩria. Wow, na mangĩenda gũkinyĩra mangĩkuona atĩa? Mangĩenda kũnginyĩra nĩ Francis Kariuki hau Facebook bado no Francis Kariuki nginya kũrĩa X Francis Kariuki ona TikTok Francis Kariuki ona YouTube. Yes. Wow, na content ni kibao. Mũthĩ heka mocibi mũthĩ na wĩkĩrĩte? Mũthĩ nĩ njĩkĩrire kamwe na karathiĩ wega na karathiĩ na njĩra njega. And by the way tutanarĩkia hena comment ndĩronire na nĩ ndĩronire actually nginya nĩ ũcoketie mũndũ agĩkwĩra atĩrĩ ũreciria nĩ wega ũreka no nĩ nyĩmbo cia Sam Kĩnuthia ũrakorwo ũgĩthũkia. Nĩ Sam Kĩnuthia kana no? Actually ona nyĩmbo iria ndĩrekĩra rĩ nĩ gũ sound cira sound imwe ta cia Sam Kĩnuthia no imona ti ciake no kana mũndũ arakwĩra atĩ nĩ rwa Sam Kĩnuthia no na ndĩrekĩrĩte rwĩmbo rwa climax ya Sami Moraya. Rwa Sam Moraya na rĩu no ũraiga nĩ ndĩrathũkia ndĩramuona nyitĩte Gitau no nyĩmbo ciake ciene Akiinira ũramũririkana hena rwake ainĩte. It's a fair content ta rĩu internet ile ndũkiuga okorwo nĩ ta rwĩmbo rũu woete atĩ akaingĩra studio nĩguo arainya rĩ ni kama venye watu wanafanyanga rĩrĩ nyĩmbo icio TikTok ka climax no for fun cia ni bibona ona mwanake ona ndũramenya nĩ rwĩmbo rũrĩkũ but koso hapo ikiuria kwenda ona nitarĩkĩrĩria gũkũria atĩrĩrĩ okay nĩ he mũndũ tagwo okay example nĩ ta Mbote Njogu Kahiũ nũngĩ Dennis Kairo wa Ndĩia bali ntũgũrĩrĩrwo Kairo wa Ndĩia rĩ etaga rĩtwa etaga Kairo wa Ndĩia
no ritwa riake ringi etagwo Dennis Kairu ritwa riake riri iwe niki wonire wite tu Francis Kariuki ritwa riaku utekuga atiria stage name wite muthe Gitau niĩ hĩndĩ ĩno yothe ndũrĩte rĩ ndirĩ ndenda comedy gũtũma njenjie tarĩ ndĩ hake soko ũguo no nyende korwo no kũhotekeke ngorwo ndĩ na comedy ĩrĩa gũtũma nyoneke ndĩ niĩ na nginya ndĩĩtage o niĩ ndĩĩtage o Francis Kariuki na ngoragwo ndĩ ũguo hana itegũcenjia ũndũ ũcio nĩguo niĩ wendi wakwa ũrĩa ingĩenda mũno. Wow. Na namba ya thimũ tũtigĩre namba ya thimũ mũndũ akĩenda gũkinyĩra nĩngũmũhe namba yakwa ya thimũ ĩrĩa mũndũ angĩenda kũnginyĩra angĩnginyĩra nayo for business only ladies. Baby nĩ tũigua nĩ auga ena mundu na niwe kamera woman wake gutirero ladies tu matikaure kuruite by the way ndina wa kamera no rĩngĩ ndingĩgĩthora wa sound rĩu rĩ tarĩ ũyũ akone au tũgutinia namba ya thimũ nĩ 0112 760 050 na no ya M-Pesa ritwa no Francis Kariuki ritwa no Francis Kariuki wa Sege tukirikiria hari andu acio taru acio maragutumira message magakwira ni urathukia rwimbo rwene anga ino urera ni content ihana atia urahujia mayo kanywa difei kanywa kiburaki watu ni kiburaki ungienda kumatigira ndumiriri iriku andu aria of course ono kiona ni ureka we undu mwega he acio monaga ni ureka undu moru kana ti undu mwega especially wa andu moru arute ndumiriri acokerie ngatho aria mu supportete kuu nenda-ini makigwe me represent niĩ personally ri ni kuri na celebrities makoragwo mendetwo ni andu angi no niĩ ndimendete koguo the same way mundu no akorwo ona angĩendwo ni andu angi we ndaranyenda I think it's allowed koguo tuge ni taste ya mundu ũngĩkorwo ndiraũkenia no ngũhoeire Ngai andu ĩroko TikTok-inĩ ĩyo hau nĩ ũrĩthi ũguo ũkĩnyende hihi ageka karwĩmbo rwake ĩni ndeka noko kiri wikarwe nikio kiratuma arakare ringi ndaina gwakwa nĩ hihi nĩ ũgakĩnyenda gĩcokeria macambĩki ngatho arĩa makĩnjimeni wa support ĩyo no nyende gũcokeria andũ ngatho mũno Facebook na TikTok especially nĩ tondũ arĩa mũnyitĩrĩire kuri na andũ arĩa mambĩtie gũkinyona koguo hĩndĩ no twarĩ na comment ithatũ andũ arĩa mbere harĩa gabere nĩ ndirakena mũno na arĩa mokĩte thutha ũyũ asanteni sana content nĩ ciroka citiratiga gũka TikTok video tũrarehe nyingĩ piũ wow asante sana nĩ twakena mũno na tarĩngĩ hena ũndũ tarĩngĩ ũkwĩrĩgagĩrĩra no tũkũrie na nĩ twariganĩrwo na nĩ ũkwĩrĩgagĩrĩra no ũtwĩre tana kĩnjũria kana ndĩ mũru era mwero eri kiu ndigũkũria ona kana wagĩthire warunyire kũria mũndũ kana mũru kĩũria ndona rĩta mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũcokia camera person no rĩu ũrĩa ũgũka wa sound aiga nĩ arenda wa sound nĩmekũhota gũcokia sawa nĩ twacokia ngatho nĩ twakena mũno na tũkwĩre nĩ ũrogũthiĩ haraya may God favor you YouTube channel ĩyo wahingũra kuithia content wa subscribe by the way tamere YouTube ona no Francis YouTube ni Francis Kariuki YouTube channel yako na moka hau subscribe content ni mchipi yes hau uguo ni tugukorwo tugikira link iyo hau uguo you subscribe na ni muguthii haraya asante sana ni twakena muno twacokia ngatho ni mwiroreri ndirio ndungi ngurikiriria twi handu barabara-ini otoguo ragikorwo kiigwa na ngucokeria ngatho cia mwanya niwe ukoretwo githie na mbere na ukorwo kirorera video citu nguririkania wewi wa mwanya na niwe tumaga tukorwo tugihungura ngongo na ngongo guku itoka-ini ciothe cia bururi witu wa Kenya tugatigirira ati ni twakumenyithia maundu maria marathie na mbere na kuhanika tugakurehera andu aria maragikorwo magitamba guku nenda-ini ta mwaki wa nyeki ta mundu gwitwo Francis na akoretwo agitrend muno na ona hoho tugakorwo tugikurehera ng'ano cia mwanya ngucokeria ngatho cia mwanya remember to subscribe hau uguo hanyira Riambere na kamiti ya FM nĩ tũtoka nyarari ya Murang'a asanteni sana ainge toja baada ya Samuel kamite twaririe thank you nayo rokate hau nĩ roneka wega abotiga nini arekia ũnjĩre mũthĩ ndenda twarĩrĩrie body shaming tondũ nĩ nyonaga andũ makĩingĩrĩra andũ mũno nĩ ũrĩa Ngai amombĩte na ti wega ona hanini ku body shame mũndũ ti wega aya one mika gaka nako gathirire nĩ kũrĩ kũhĩnja na gũthira gũkũ akĩrĩ gũthira gacoka akagĩa mbogoro gaka gĩkĩra body shape ya ready kangĩhana buraithi ũkona
Indigagwo kana economy kana mĩrimũ ya kũgwatanio kĩmwĩrĩ karwarire. Aya we sawa. Cha. Mama Gitau. Onara ya kũnjethera wĩra Nairobi nĩguo ndikegune. Ude Nairobi ngĩina twĩgũtũ kana ciana ciaku no bangira cia gĩcagi. Jimmy. Araigire na igana rĩakwa ngomeno. Ndũgakĩra kia mai. Nĩ wĩra. Nĩgakiuga tata jathi. No wendia njaga. Endia biũ.